riri ono korwo ringi ni mundu ucio gukuhiririe muno ri kana muratari reke umenyage ekumenya maundu maku nginya ha ekumenya development ciaku nginya ha ekumenya maundu maria mothe wirigiire kana kiria ke meciria-ini maku nginya ha riria tugekira boundaries ni tukugiriria maundu maingi muno niguo tuthi na mbere na gukura ino arataria mokaga metuite ni andu aku muno andu hakuhi muno ndungihiuha kumenya ati ena uru o wothe riu ri twira kwa atiriri hindi ciothe ri nona maundu mothe moru matihithikaga kwa ihinda inene na nikio twiragwo atiriri ugakoragwo wi very keen ona kurora ndauga character he kindu gitahithikaga itagwo character mundu ucio no korwo aroka ehumbite rũa rwake rwa ng'ondu no aririganirwo eherie eherie ng'ondu ucio arute ungari uguo ni gwenda menye njire andu atiri ukaroraga mundu kwanja mitugo yake especially nginya uria ara treat andu acio angi na especially in fact ni njugaga atiriri ona kabi mundu uria uraria ukamenya rimwe agakwiraga ma igakuhat ukira mundu urakuhakirira maguta ugacoka ugakoraga mundu ucio ri niwe ukwihithiire niwe nginya urathie okorwo ni kindu uraluze no mahe andu mamekaga sure ono korwo ringi ni project urambiriria na ni uramerite ni wa lose na hindi yo ri arakuonithia muri o hamwe no ti support ndage go support ndugateithike umukire uguo ni tio tugire ati no fatara nginya ku discern no karoraga mitugo ya mundu no in fact ni njuga atiriri no arata ni nyenda in fact ni undu uria njikaga na nikio gwiciria ndi ndakorwo handu bitretwo ni murata ni nyenda kumenya background yaku ihana atia tondu wamenya background ya mundu ni mundu tehithaga ni ukuhota kumumenya ukikokora mundu nginya ndarenda ni murata waku no ndendaga umenye gwake ndendaga umenye kwao ndendaga umenye andu ao ndendaga umenye nginya kuria arutaga wira ndungijira mundu ni murata waku na ndui kuria arutaga wira ucio ti mundu genuine no kinya ukorwo na riri no kinya ukorwo nawe na uigiririki wa kumenya mundu unguhiriirie ri maundu make mahana atia tondu mundu ndahotaga kuhitha for a long time especially mundu atuika comfortable mundu wothe angigatuika comfortable athii akaruta through colors ciake ciothe na by the way inakuanga unconscious mind ona unconscious mind uthia ugekora weka kiundu tuga haya kuge niguo akoragwo ahana riria atuika comfortable ni aumira ni twamumenya tutiramuyo murata unake wa gugutumagira uguruki wa Facebook wa gutumaga ukene ucio nake tukumuklasify hataru ni ndi murata nimenya musene ajiraga atiri arahoka ororino arahoka ni atumaga rimwe nginya uma na stress ithire riu tondu twakimwiga confident unake tukumuklasify that friend ni umenyaga atiriri ona riria withi muno nduramuhurira gutari uramuhurira tondu egukuruma agikora riu niki kirakugia ndutige urimo ukatoikare handu tunywe chai kana kahua no wagiukira no ile truth kiria ona neta constituent riu ugacoka where do we classify this kind of uhuragira ukimenyaga atiriri at the end of the day ngumuhurira ndio ndo ndikura no by the time ndarikia thimu yo I will be better metagwo human medicine ndio twitaga metagwo human medicine by the way no semanie nake ino amenya he handu mungithie mathiko na ni hindi o ringi ona kwina kieha muno mwikaranitie na mundu ucio akuonie kindu thimu-ini wambe unyite-ini uro wambe utheke na ni gukorera mukoreraga metagwo human medicine andu acio ri ni matumaga tumetaga mahua ni mahua mugunda-ini wa muturire waku by the way na gikoro kwi andu very important na ofati umakukiririe muno ni andu tacio tondu andu acio ri marehaga sunshine marehaga ni toke kindu githaka meheragia itu nginya mathina marehaga marehaga itu ria wega muturire-ini waku na in fact andu acio nio matuhuthagiria muturire muno tondu ona riria wina kiundu uragerera kihana storm mundu ucio no akwire kiundu na wakagerera nginya kana gutheko in fact ona tugika therapy ni twiraga atiriri etha kaundu kagi ku distract you shift your focus kuma kiundu giki nginya uthii wicirie undu ungi riu mundu ta ucio ni mwega muno ihinda riu ucio no agutuma u distract meciria u shift kiundu giki kiraguhinyiriria uthii kiundu kingi na ni maguthakagererageria muturire muno na andu aria othe matuma miturire itu yothe tumetaga human medicine ngai amurathime na tuhoyage tukona andu tacio nyogu tondu muturire witu baite ni ukoraga riri he ndi urabatara undu ucio Shesheni hakuhe nawe.